Na hau niho twagitirihira mohoro maitu no ningi twina ndereti hwaini wa umuthi igi ugima wa mwiri tukorwo tukirora uhoro wigi ugima mwega wa meciria. Mugeni witu hwaini wa umuthi ni mutarani wa mirimo ya meciria niwe Ken Munyo. Uhoro waku? Wakwa ni mwega. Ngatho cia mwanya. Hii ni ria mbere tweka show nawe. Guku Inoro ndenda twaririe uhoro wa tutire na mathaa maingi koguo ndenda twaririe uhoro wa ugima wa meciria. Andu aingi Africa kana ona nginya guku waiguo undu wigie ugima wa meciria kana mental health, andu meciragia hihi ni korogwo hihi ni kindu maundu matieciragia ukoragwo wi murimu. Hihi ni murimu na ukoragwo murimu umanite naki? Ni wega wangiciona ni undu wa kuhe kanya gaka. Kaingĩ uguo rauga ũngĩigua mũndũ akiuga andũ arĩa mena mũrimũ wa meciragia ni arĩa marathi makirogotaga maratathi kana arĩa me thibitarĩ iria citwaragwo andũ na andũ matiendaga kinya gucigweta. Mathibitarĩ mau maritwa maingĩ monagwo ta andũ arĩa agũrũki. No andũ aingĩ research ĩrĩa ĩkĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ĩratwĩra atĩ ũmwe thĩinĩ wa andũ ana nĩ akoragwo na thĩna wa maũndũ ma meciria nĩ ũndũ wa gũkuania maũndũ maingĩ, gũkuania andũ, gũkuania maũndũ ũtangĩhota rĩngĩ gũcontrol, gũkorwo wĩna maũndũ maku ũtarĩ wahota kũiga thĩ, kana gũkorwo kwanyu nĩ mwarĩ na maũndũ ma mũndũ wanakorwo na mũrimũ wa meciria no ndwacokire kũmenya atĩ jinsi icio nĩwe cianyitire. Koguo ũngĩthiĩ ũkuanie maũndũ mũno tondũ mũno meciria nĩ gũkuania. No rĩrĩa mũndũ atarahota meciria maku wiguaga mũndũ akiuga niĩ ndĩ na stress, no ũngĩũria mũndũ stress nĩkĩ, nĩ kũmaanisha atĩ maũndũ make mũtũrĩre wake ndarahota gũcontrol maũndũ marĩa arathiĩ through o mũthenya. Na dalili cia mũndũ wĩna mũrimũ wa meciria nĩ ta kĩ na kĩ? Ni wega mũndũ kwĩmenya na ni wega kũmenywo. Ũngĩmenya wĩre atĩ ũmũthĩ nĩ ndĩraigua ndĩ mũnogereru gũkĩra thikũ iria ingĩ na warora gũtirĩ wĩra mũnene ũrutĩte kana ũkaigua ta ũrenda kũrĩa mũno kana ta ũtarenda kũrĩa, nĩ maũndũ macio merĩ, rĩngĩ nĩ ũrarĩa mũno kana ndũrarĩa, kana ũgakorwo meciria maku na ndũrahota gũconcentrate maũndũ marĩa ũreciria, ũgakora ũreciria maya marĩa mangĩkũnyitithania maũndũ mũno, ũgacoka ũkaigua arĩa arata aku hakuhĩ makiuga na nĩ ũcenjetie thikũ ici ndũrenda kumĩra, nĩ wecokereire, ũgĩthiĩ ũgĩthikĩra, ũkĩhuana ta mũndũ ũingĩririe heho, kinya rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ ndũrĩ na gĩkeno, kinya rĩrĩa wacemania na andũ we wonekaga ta mũndũ ũkuĩrĩirwo hĩndĩ ciothe, nĩ wethikĩire tondũ we maũndũ maku ona rĩngĩ wĩ haha no ũkorwo tarũ twĩ nawe haha twĩcirĩtie twĩ out, no meciria maku mathiĩte kũndũ kũraihu mũno, ũkanjia gwĩkuanĩria maũndũ. Ndiũĩ kana nĩ wonaga andũ arĩa makuaga kwao mũno atĩ kinya rĩrĩa kwĩna Christmas kana Easter kwĩna thigũkũ he mũndũ ũmwe ũkoragwo arakarĩte tondũ we nĩ ũkuanĩtie maũndũ na iũndũ na wamũria nĩkĩ akaga gũtirĩ no stress tu nini. Yani ũgakorwo we ndũrĩ kũrĩa andũ marĩ ihinda rĩrĩ, tugana gĩthũngũ you are living in the past, we maũndũ maku mothe nĩ mathutha, mũthenya wa ũmũthĩ ndũikaraga nĩguo. Na he andũ amwe makoragwo nĩ akeni mũno no kona mũndũ ũyũ atũrĩte mũkeni no ningĩ maũndũ marĩa ekaga rĩrĩa anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa meciria nĩ tuonete andũ makĩruta muoyo na ikoretwo trend, amwe makauga ũcio nĩ maũndũ ma COVID maramũthumbũra ndarĩ atiga, ũcio nĩ biacara yake ĩragwĩire, no ningĩ mbere signs tutionaga. He andũ amwe ũtonaga signs cia mũrimũ wa meciria. Ndikuga citionekaga, cionekaga nĩ mũndũ ũrĩa wĩ keen mũno tondũ ũngĩkanathikĩrĩria mũndũ nĩ ugaga na he ũndũ mũndũ ũyũ ekaga. Nĩ mũndũ tũraga cimairĩte nĩ mask ekĩraga. Mask nĩ kĩndũ kĩũru mũno, mũndũ ũtendaga kwĩyaria. He andũ matetĩkĩtie atĩ kuonekana wĩna thĩna nĩ ũru. Nĩ wega kũmenya atĩ kinya rĩrĩa wĩna mathĩna kana rĩrĩa mũtũrĩre ũtaragũtwara ũrĩa kwagĩrĩire nĩ wega warie na warie na andũ arĩa mũrĩ nao hakuhĩ, tondũ ũngĩrega kwĩra andũ mathĩna marĩa wĩnamo wonekanage hĩndĩ ciothe tarĩ we hero. Nĩ he mũndũ ikaraga heroism atĩ nĩgetha maũndũ make monekanage nĩ marathiĩ wega mbere ya andũ no thĩiniĩ we nĩ akuire, tugaga na gĩthũngũ nĩ dead man walking. Mũndũ ũyũ akuire tene nĩ kũmuona mũtamuonaga tondũ mũndũ ũyũ kĩrĩa ekaga tokorwo ona nĩ kwĩhe eheanire mũno kũrĩ andũ na tondũ ndendaga kũrakaria andũ akenagia mũingĩ akerakaria we mwenyewe. Na nĩ waria ũhoro wa mũrimũ wa meciria rĩmwe umanaga na inheritance kana guciarwo na ningĩ he mũrimũ wa meciria rĩmwe umanaga na trauma, maũndũ marĩa makuhanĩkĩire wĩ mwana. Ngũrani ya macio merĩ nayo
tutaririe. Ungikana thie taru tungitwara mundu wina meciria thina wa meciria ni kuragio kwao kwanagia mundu to uyu nigetha kimenye kihumo kia mucie wao gikoragwo giki nwe oguo rauga ni thin line muno tondu ni kuri kindu twitaga community trauma. Community trauma ni undu watiganirwo kwanyu mutekumenya kana kiundu giekikire thiini wa itura rianyu na mutiamenyire na mundu ndahotire guthie ati athia agateithiririo na motaro kana kwariria mundu ndagitari nigetha ahote guteithiririo. Koguo genetically ni kuga atiriri jinsi cia kwanyu no nagataru uri andu maugaga bari ya gwitu mucie witu ndwikagwo ugakoraga kinya ni kuri bari yo ni kuri mucie ucio andu aria mananyitwo ni undu uyu kiundu giki no nayo trauma ni kaundu ga kuhanikire ti kwenda gwaku no ni undu wekorire ho rege ni hari na accident ya no wonire mundu akiguthwo ni ngari no kiundu kiu nduri wahota gukwaririria koguo we hindi ciothe wanona ngari kana varavara o associate na mundu wanaguthwo koguo wikaraga na hahu ndwendaga kuona ngari niguo akinya mundu akiuga nie ngari yanjia gutengerio ndiendaga na ukauga wetiga maundu maingi riu tucererwo nigetha we ndukone ngari gitengerio no nduramenya mundu uyu arakwira atiriri fear yakwa ni he kaundu kana hanika ngiona mundu agikwo muna na nie njikaraga na fear yo no iguaga mundu kinya ringi akiuga ni ndotaga na gikuo na ukajia kuga wetiga maundu macio na ni ma ucaitani no uria tuigagirira caitani maundu macio ni ma ungoma waigua undu to cio wagirirwo kwanjia kuhoya no riu mundu ucio ndarakwira atiriri niki giki associate na gikuo ni mundu uri kuonire hihi kaundu gakimuhanikira na akiona we ona ni kaundu tagaka no muhaka koguo genetically meciini itu tungithie tuhonagia micie no trauma ni meciria maku mathia makahonio niguo na uhoro wigie ugima wa meciria nduhutagia andu agima ni uhutagia nginya ciana tutaririo uria tungimenya mwana uyu ri uria hana ndirona te sawa na njira ira tungikorwo tukimuteithia nayo. Ciana ci communicate na kwinyitiriria muno ungikana na mwana waku ni araoneka akienda ndarenda weta muciari uthie tondu ni arenda utigwo nake ndukanjie kumwira bana na nigukuhura nigutigwo ni ndiracererwo ni wira mwana ucio no muhaka umuria atiri na hihi riria ndirathie ri niki giki gikoragwo gigituma ndukendethie nigetha mwana uyu akwira ni tundu turiku mwana ni athiaga agethikira ngibundithia ni njiraga kinya arimu tarora kana karia gathiaga kona-ini riria turia tungi turathie niki mwana uyu akoragwo akiassociate na kona tokorwo ni kuo amenyaririo atiwe atengeragio no akinya kona hau niho mwisho wake koguo hau niho ni safe space koguo mwana urathuguma uriri mwana uravogotha utuku ndukana tu ati uyu ni kwao ni maragio na ithe niguo aragia kana ni angorotaga guthuguma kwanza ni indication nene muno ya fear ya mwana tondu mwana uyu ni araeira ati riu kindu kinene ndiwe kana wanona andu magithinja nguku kana mburi ona ingithinjwo ingiraga guthuguma mburi yo ndikoragwo injaga tondu ni fear ya mburi gikuo giakio nikioneka riu mwana urathuguma uriri ciana cia na ni muhetuku gikiro gia guthuguma uriri miaka 7 mwana wa kuhitukia miaka 7 na no arathuguma uriri either mwana ucio atindaga agithaka muno koguo ni atuikaga excited kana mwana ucio ni akoragwo ethikiire muno nona twana turia twiragwo we urohitio thie kioro haria ni ngukuhura mwana ucio aturaga ethikiire akaingira heho koguo kinya riria okira ona ni akiraga na akaroriri ndukanone ati mwana okira akaroriri ukajia kwira wita muciari ati uyu wakwagirite na kamiaka 6 gatirenda kuonwo ati ni karathuguma mwana ungi nake agatuika bully kwenda gutinda kirwa na ciana iria ingi tondu ringi hau niho energy yake ironeka ndangihota kuhura aya nene aroneka tutu tunini na mwana urenda gutinda kiona maundu matari mega ukakoraga mwana waku episode TV ni avundithirio maundu matari mega koguo we ona arenda kwi associate na andu agima ndarenda kinya guthaka na ciana iria ingi arenda gutindania na andu agima ndukaneire ati ucio ni kugimara aragimara mwana no muhaka karekwo arute wana niguo na nitwari uhoro wa mwana na ninge mwana uyu ni akura na maundu maya mataroretwo akinya gukorwo ati ni mundu mugima hihi undu uyu wa murimu wa meciria maundu maria onire me mwana mamwe affectaga atia aneneha muno ketwanjirie ona maundu megie family kana ihiko-ini ni wonaga ati mundu he andu rimwe marenda gukorwo
marakenio nĩ andũ arĩa mageciria wakorwo nĩ ũhũranaga ũguo nĩguo ndonaga mami na baba magĩka na kwoguo akona mũndũ ũcio nĩwe ũmwendete tondũ nĩ aramũhũra. Ta geria gũtwerethera ũrĩa maũndũ marĩa wonire wĩ mwana makoragwo magĩkũ affect ta mũndũ mũgima thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũgima wa meciria. Tugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa psychology ĩrĩa thomeire atĩ we product na we producer. Ati ũrĩa ũra behave ũmũthĩ kĩhumo nĩ kwanyu na kĩrĩa ũra produce ũmũthĩ kĩhumo nĩ kwanyu. Kamũhiano kanini tũheanaga nĩ atĩ he ciana igĩrĩ ciakũrire na baba wao arĩ mũnyui. Rĩu rĩrĩa baba wao anyuire ũmwe wao agĩtuĩka nĩ anyuaga biũ nake ũyũ ũngĩ agĩtuĩka ndendaga njohi ona nĩ kũmĩita mĩitaga. Na rĩrĩa othe macemanirie na mũndũ akĩmoria na we ũnyuaga nĩkĩ, acokirie tondũ baba nĩ anyuaga. Ũngĩ nake akĩũrio we ũregaga kũnyua nĩkĩ, akiuga tondũ baba nĩ anyuaga. Koguo he kĩrĩa mathomire marĩ erĩ. Mũndũ athomaga na kuma kũrĩa njũgũma njega yumaga kũ? Ikũrĩro. Yumaga ikũrĩro. He gratification tuonaga, he gĩthũngũ tugaga he ka fixation mũndũ agĩaga. Fixation nĩ kuga atĩ meciria maku nĩ maregire gũkũra ma overcome ũndũ ũmwe. Angĩkorwo nĩ wonaga andũ mahũragwo nĩgetha manyite mathabu tokorwo ndwendaga mwana waku ahũrwo. Tondũ waku nĩ wendaga akanyita mathabu naturally. Kana wĩtĩkĩtie atĩ mwana atangĩhũrwo ndanyitaga mathabu. Nona rĩu nĩ gũkũra. Mũndũ ta rĩu hena andũ monaga baba wao rĩngĩ akĩhũra mamu wao kana mamu wao akĩhũra baba wao. Mũndũ ũcio ndendaga gũkanahika. Tondũ associataga kĩhiko na kĩ niĩ hike nĩgetha ngahũragwo. Kana mũndũ anathiĩ matũraga mathiaga gwa cũwe nĩgetha baba wao mathiĩ agoka kwĩrwo nĩ mamu wao ngai niĩ rĩrĩa mũrarĩ gwa cũguo niĩ baba wanyu ũrĩa anyonetie. Koguo mũndũ ũcio ndendaga ciana ciake cikanathiĩ gwa cũwe nĩkĩ nĩgetha nake ndagatigwo akĩhũragwo. Koguo kĩũndũ kĩrĩa twĩkaga twaneneha nĩ atĩ ũthiaga thutha. Ngĩbundithia psychology ndanakorwo ndĩ mwarimũ thĩinĩ wa colleges nĩ he kĩndũ twĩtaga psychoanalysis. Gũcokia mũndũ mĩaka yaku ya mbere 10 thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ nĩkĩ ũngĩririkana gĩekirwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na gĩkũ affectaga kinya ũmũthĩ ũyũ. Nonaga ta rĩu aya marakũra thikũ ici maugaga niĩ ndiendaga kanitha tondũ twabucagwo kanitha twatũraga kanitha kuma mandĩki nyerĩ ĩngĩ. Koguo mũndũ ũcio akũrire agĩthiĩ kanitha conformity no akũra akĩra gũkũ niĩ ndatũraga njĩragwo niĩ ndingĩka atĩa ndingĩthiĩ tondũ nĩ kũ associate kanitha na discipline kana kanitha na lack of discipline. Mũndũ ũngĩ ndathiaga kwene. Koguo ciana ciake citithiaga kwene ona gũcera tondũ ũguo nĩguo makũrire kwao mũiganie na mũikare. Ũngĩ nake nĩ amenyerire kũrũra koguo na ciana ciake cingĩũrũra ugaga ona ithuĩ nĩ tuorũraga na tũgĩkinya haha. Koguo nĩ maũndũ marĩa wathomire. Mau mothe twakorwo tũkĩarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũngĩona mũndũ ena ndariri ya mũrimũ wa meciria. Katwarĩria ũhoro tũkĩrĩkĩria tondũ tũtikoragwo na ndagĩka nyingĩ. Katwarĩria ũhoro wa kĩhonia kana ũrĩa tũngĩmenya ũyũ ũguo arabehave mũndũ ena mũrimũ wa meciria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩoya makinya marĩkũ. Niĩ mwene twanjĩrĩrie na niĩ mwene ingĩona nĩ ndĩracenjia mĩrutĩre ya maũndũ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha njoke mũtaratara ũrĩa ngoretwo njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ naguo kana routine yakwa ĩngĩkorwo ĩgĩcenjia njigue ta stress marĩa tugaga stress no ningĩ nĩ mũrimũ wa meciria. Hihi niĩ ingĩka atĩa. Kerĩ ingĩona mũndũ ahane ta atarĩ sawa ingĩka atĩa. Okay. Ũngĩkanemenya no awareness nĩ kĩndũ kĩa bata mũno atĩ rĩu ũmenye haha nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩcokera kwĩta kamũcemanio karĩa tugaga wĩte kamũcemanio wĩyũria atĩrĩ maica makwa ũrĩa ndĩramatwara rĩ hihi nĩ ndĩramatwara ũrĩa kwagĩrĩire na angĩkorwo nĩ ndĩrona gũtiagĩrĩire rĩ nĩ wega gũthiĩ wethe mũndũ mũngĩteithania nake. Nĩkĩo andũ mathomeire ũtarani ũcio nĩguo thomeire na andũ aingĩ nĩ mathomeire. Andũ matiendaga kwarĩria mũndũ moĩ tondũ nĩ metigagĩra nĩ egũthiĩ gũtwara ndeto. Ona rĩu ũcio nĩguo mũhahe ũrĩa watũteithirie mũno gũkorwo twĩna enemies aingĩ gũkĩra arata tondũ nĩ kũimbaiba wetereire ũrĩkĩrio story nawe ũthiĩ ũgaciheane na wongerere ya koguo caria professionals nĩ aingĩ mũno. Tarĩu niĩ ngĩanjĩrĩria career ĩno mĩaka 21 mĩthiru gũtiarĩ na counselors aingĩ. Thikũ ici maiyũrĩte kuo no ndũgagĩthiĩ nao arĩa kwĩjipendekeza tondũ nao he arĩa makĩĩtaga counselors no gũtirĩ gũthomera mathomeire. Caria mũndũ mũngĩteithania nake. Kwaria nĩ kwendana na mũgĩkũyũ nĩ ugaga atĩrĩrĩ kwa mwaria gũkĩhia
kwa mukiri kwa hite tene tondu ucio ni akirire na gwake gukihia koguo we aria thi wethe uteithia na kuunja associate na andu mundu mwe ndeiganagia na riria weiga we wika riria urathie na gukunja kwiragwo ati mundu utathiaga ucio we no we utari magego koguo na ndugithiage nigetha wone cucu wanyu to we tu utari magego kwina angi matari na nigetha onao makuhe survival ria ma survivire caria guteithika na riu twi era ya technology no uthie kinya ku internet o Google coping mechanism ni atia wagirirwo gwika nigetha we uteithike na uteithie andu aria me hau na ungikana ona mundu urenda gukwariria ndukana take for granted ati ni sumbua muthikiririe philosophy yugaga in a world where you can be anything just be kind tondu andu maragerera maundu maingi ona haha andu aria murutithanagia wira nao andu mena maundu maingi matendaga kuga na riria arenda umuhe kanya kau ka ndagika 10 nigetha umuthikiririe actually shock on you psychology twiraga andu riria makamenya ati mokaga kwaria magaturiha no tutire na solution hario niguo makamenya ati ithuĩ wĩra itũ no guthikiriria mathikiririe tu niguo na thaa ni ciathira niguo ndirero ni director wakwa haha utire na thaa na ningi ni njui he andu moyo ucio ni murimu na no moke makuone mangikuona ku nigetha tukirithiriria mundu no anjethe Facebook yakwa Ken Peter Munyua _doc kana unjethe Instagram yakwa ni Ken Wachiro ungindumira inbox 0721 70698 Thank you muno mundu gwitwo Ken ni tungiuma no thaa maingi ni tungiaririria maundu maginya haria hakinyaga mundu akauga kone psychiatrist kuma ku na direct ino thegi muno na hau niho tugutirihira tafarira ya muthenya wa muthi rito riakwa ni Wangeci wa Muriuki mutaurito na njira ya ciĩko ni Tracy Wairimu ngakwendera utuko mwega.